Kameme TV. Amukira ngeithia kwa hwaini wa muthe mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwamukira bururi-ini uyu wa Kenya na uratwamukira nja wa bururi kugerera mutambo wa Facebook niguo Kameme TV Kenya. Ni ihinda ria mohoro matura-ini tukumenyithia uria bururi wa gitinda twambe twamukire matemo ma maria turi namo. Mamwe ma maria tuguthagathagire mohoro matura-ini. We will regulate the facilities. We will find, number one, whether you have all the facilities to train a medical doctor. Minister wa ugima wa mwiri kwihita gutheria wabici nene ya ministry ino kumana na uici na ugumania. Aciari nĩ tugerie kwarĩria ciana citu gĩtũmi nĩ tondũ hathara ĩno rĩrĩa yoka ithio nĩ tucokaga mũhuko. Namba ya arutwo thukuru-inĩ wa anake wa igĩkĩro maragwa na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũikio ngono magĩkuruhanio na gũcina nyũmba ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ ũyũ. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga araruta wĩra ũyũ arĩ wiki ategũthingatithia mendekithia ma riboti ya NADCO. Hamwe na riboti icio no tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũkũnengereria kuma rĩu nginya rĩrĩa tũkũrĩkia mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Mũcharĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire kũhingia maũndũ marĩa maiguithanĩirie na ciama cia arigitani itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani kana ũrigiti kũrĩ mũingĩ nĩ makinyanĩra na njĩra ya raithi. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka, atongoria ya kĩama kĩa arigitani KMPDU maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere gũtetera ihoto ciao nginyagia ũiguano wa mwaka wa 2017 ũkinyanĩrio. Na Wambui wa Njuguna arĩ na riboti ĩno. The key thing is about mamwe ma maundu maria meyumiririe hindi ya mucemanio wa oro mwaka wa kiama kia arigitani gia KMPDU ni arigitani gukorwo matakuruhanitio mubango-ini wa kumatha motungata wa SHA ona thengia wa gukorwo nio matungatagira arwaru mathibitari-ini. By the way, it's not even SHA that locks you out. It is the system, it's the super digital highway that locks you out. We must care for our carers. Atongoria a kiama giki matabanĩtie mũcemanio ũyũ kumurika maundu maria maiguithanĩirie mwaka muhituku mbere ya kunina mugomo uria woire ihinda rĩa thikũ 56 na oho guthurima makinya maria ministry itacoketie hari gutigirira maundu maria matari mahingie ni mahingio. When we have special delegate conference, we were saying Nakumicha must go. But today, in our annual delegate conference, we are saying Duale must come. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri Aden Duale, kigina kia muigana wa ciringi bilioni 1.75 ni irekereirio niguo kuriha thirĩ kuri arigitani gũkwakiranira. Thirĩ uria utigarite ni ukurihwo mwaka turorete wa kigina. We will not agree that we are producing doctors that have no jobs and we are importing doctors. We will not. That our new CBA negotiation for the year 2025-2029 need to anchor that aspect of the inflation, that we should not anymore after today talk about the intern wages. Kuringana na Duale ni ati ona gutuika ministry ndirirahingia maundu mothe maria meranĩirwo ni makinyanĩirie mubango wa kuhe arigitani 93 mweke wa kuongerera mathomo
kuria gukinyiria riu gikundi kia muigana wa ciringi mirioni 73 kirekereirio gia kurihira gikundi kia mbere kia arigitani 50 na nabithi kuria ningi arigitani 1035 aria marabataraga mieke ya internship maratumirwo thibitari-ini itiganite kiumia kihituku. You cannot commercialize the training of doctors. We will regulate the facilities. We will find, number one, whether you have all the facilities to train a medical doctor. And two, what is your capacity? Ona gukiri uguo mwandiki munene KMPDU Ndagitari Davji Atera ni ahinyiriirie bata wa unyitaniri na kurutithania wira hamwe gatagati kao na ministry niguo kunina migomo iria tabanagio ni arigitani mahinda kwa mahinda. When we are saying we are going on strike, is the only option. That is the Kiambu. We are also asking that we have strike in Kakamega and strike in Marsabit. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ngatho muno Wambui wa Njuguna. Reke riu tumurike riboti haha unduire-ini wa ruriri rwa Thamburu kimwana kingigimara ni kiingiraga gikiro-ini kia Moran na kuheo kirira kia unduire kiria gitigithukanagia mundu na maundu matiganite ta guthie kanitha niguo ndagatukane na atumia ginyagia riria akahikania na haha niho wetikagirio kana etikagirio gutigana na unduire wa Moran no ungi kana mundu angiutiganiria gatagati-ini atahikanitie mundu atungagio ihera iritu na roro ni ruo rugano rwa Joseph Lekureya mwanake wa ukuru wa miaka 25 uria watiganirie unduire wa Moran na akiambiriria guthie kanitha na kuhunjia undu uria watumire ekore haceke. Wangui wa Muirore na riboti ino. Kuringana na matuko maria turi maundu matiganite mathiete macenjetie kuri aria mahimbiirie na kwamukira ukristiano kuri mamwe ma maundu ma unduire mateaniirie no ginyagia riu kuri nduriri inyitireire mitugo itiganite ya unduire iria ikoragwo ihana tari kioho kana iherithia. Ruriri-ini rwa Thamburu ni kumwe gwa kuria unduire wa maundu matiganite uthiete na mbere na guthamaka kuona ginyagia riu riria kimwana kiagimara na kuingira gikiro gia gutuika Moran mundu ndetikiritio guthie kanitha niguo ndagatukane na atumia ginyagia riria akahikania na noguo tu etikagirio gutiga kurumirira unduire uyu. Oho wagimara ndwitikiritio kurianira na atumia kana handu hari ciana na uguo uriagira githaka-ini kana nyumba ihithite. Joseph Lekureya mwanake wa ukuru wa miaka 25 kuma Samburu ni umwe wa aria thutha wa kugimara ateaniirie unduire uyu na kiambiriria guthie kanitha na kuhunjia mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Arongoreirie arunake ni mekugaruruka na mateaniirie unduire uyu na oho matige wici wa mahiu na mathingate thayu. Ede ekorire akirutirwo mikana ni arunake makimwira ateanirie maundu mau ma kanitha no ndaigana gutiganiria no atwikire muhunjia na akihingura kanitha rungu rwa muti itura-ini ria Larisoro uria awitire Usiogope Church na haha niho arunake mamutungirie bara ya kiurago ginyagia agikoma thibitari ciumia 2. Orani nakuja kutafuta mimi wanachapa kabisa na kuambia kwa nini naenda kanisa. Uko na shida gani kuenda kanisa? Sasa nakuambia naenda tu ndo hii neno ya Mungu ndo iko hai. Na iko na kila kitu. Kuna hiyo kila kitu naenda kutafuta huko kuiba. Sasa hizi tunang'ang'ana kuambia Warani waache mambo na wizi na pia waache mambo na kuchapa watu. Watu wengi wanajaribu kung'ang'ana kutaka kuokoka ndo waache mambo na kwenda kuiba.
alafu pia nao wanakuja kuchapa hawa. No na thutha wa gutungio bare no na morito matiganite ndaigana gutigana na kanitha na akigea umireru makiria wa kuhunjia na riu kanitha uyu uri na arumiriri 50 hamwe na ciana amwe mari anake a Moran aria metikirite kugaruruka. Lekureia agitariria mbere ya honokete ni aingiranitie na maundu moru nginyagia uici wa mahiu. Wakati mwingine naenda kuiba sana. Wakati imeokoka meacha hiyo kitu. Hakuna faida imepata. Mimi wakati hajaokoka yuko na rafiki yangu warani wengi sana. Lakini wakati mimi naokoka hiyo warani moja sahi naona wengine mekufa. Makiaria hindi ya mucemanio wigie kugacirithia thayo mwena uyu atongoria matiganite kuma kaunti ya Samburu, Isiolo na Marsabit ni makumithitie kuhurwo kwa Lekureia makiuga mundu afatie gutigano nake atua matua ma kurumirira kanitha. We must start from planning, and that's why hiyo ndo sababu mambo ya midterm planning inazungumzia mambo ya kuintegrate peace. Peace sio ya mtu ati fulani alete amani. Inatakikana kila mmoja wetu hapa, asante sana ndugu yangu, akuwe kama huyo kijana. Uwe Mborana youth, uwe Turkana youth, uwe Samburu youth, fight for peace because peace is a necessity, is a requirement wa kila mtu. Maafitha a ugitiri mwena uyu ni manyitite baru itashukia ria Lekureia guku makiuria andu a wendi mwega kumuteithiriria hari utungata na makiria hari gwaka kanitha na cioro iria muingi uri huthiraga. Over 20 to 30 Morans wamesema sisi tutaingia mambo ya kanisa, na wanafaa vile unaona hapa, na wako hata mpaka wana preach huko chini ya miti kuwahubiria wengine. Na sasa hiyo ni signs moja ambayo tunaelekea mambo ya peace. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muirore. Thutha wa rugano ruu tukwamba guikirio oro hanini ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kunene. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital.